tuge na wiguithanio tugie na urumwe tugie na comrade na Ngai magacoka Ngai o ucio akauga thiini wa ibuku ria Ahibirania 8 muraini wa 22 kana 23 ati nake Ngai nierite andu a Juda ona Jerusalemu mehia manyu ndikamaririkana ori kanari na ningameheria thiini wa Isaia 43 muraini wa 22 Ngai nierire andu o acio akimera ritwa riakwa ni muicambitie na rigacibicũka muno kuri nduriri na riu ni ndamwira inyu andu a Juda na inyu andu a Jerusalemu ati ni ni kutheheria ngathengia mehia manyu na ndikacoka kumaririkana na ndimafute mehere completely ni ndi hau hakwehererio mehia makwa undu Ngai atonaga mehia kono gutiri undu ingika kana gutiri undu urekirwo kana gutiri undu ngeka ungituma Ngai atuke sokari ati kweheria ngomi hora kweheria ngomi ni guruki nacio ti athuri agikuyu mararia ndeto icio ni gikundi kingi kiumbite na gikundi kiu kiumbite giukite nondu uhiana toraguri uraguri utari mwega wa gukwira ati no kinyagia mathina maria uragerera he ngomi utatungateire na hena thire waku wa ngomi reke ngwire nima uguo maragia ni kuhianaine tarima no ni makoragwo morite tondu matiwe mandiko na ni gwenda kwaria Jesu riria akwire akwa chacha akuthire nginya kwa ngomicio na agiciokeria ciothe iria cia thĩinĩ wa mwena wa paradise na arĩa marĩ mwena-inĩ ũrĩa wa hell agiciokeria na akĩonekana nao matukũ 40 Jerusalemu koguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩthi kũrongoria kwa ngomi tondũ Jesu nĩ atoririe gwa gĩkuũ na nĩkuo metaga kwa ngomi kana kwa ngoma na nĩkuo komagwo na nĩkuo metaga kwa ngoma na nokuo Biblia yugaga kwa ngoma nokuo ĩtaga kwa ngoma Jesu nĩ atoririe kũu na agĩũka agĩtũhe muoyo uria utagathira na tweterere kugarurwo miri koguo kire twagirwo ni kurora ri ni haria Jesu augire atiru turore na iguru ti turore na kuria aria mathiete tondu acio mathiete tutikamakira tutikamakira tondu Kristo Ngai nĩakarehanĩrĩria Kristo na karumbete ka Ngai nĩgakahuhwo na acio makomete matirabatara kuheo njohi marabatara gukomio metereire mena matu makome meretwo nĩ Mwathani wa Kimani komai mwena matu magukaigua karumbeta na ga Kristo na kayu ka mugambo wa mũraika ũrĩa mũnene tondu Kristo nĩ agoka na mũraika ũrĩa mũnene akiugagĩrĩria ndũngĩthi kugira ngomi na muoyo wa tene ngomi icio kire cikomaga cingĩkorwo no cikome kana no cikomio kana mũndũ angĩkorwo gũkua no erirwo hurũka ũhoro no ũhurũke wĩ na gũtũgũkaigua karumbeta ga Kristo gakehuhwo no tuuge atĩrĩrĩ atĩ mwana ũrĩa araciarwo thaa ici athi agakarĩria ngomi icio kayumĩte kũwe kayutumitwo no we utagitumitwo nĩ hawa tondu mundu utumitwo nĩ hawa araguthagathega tondu no ukome araguthagathega tondu utakomete no iwe karumbeta na nini njiraga andu Ngai ndendaga gugatiga andu tugithiruga-inĩ rĩa Gaturume tondu tutikagwirwo karumbeta tuthi iguru tugathie harĩera-inĩ ũhoro wa guthi iguru ndũrĩ Biblia-inĩ tũthomithie ithomo cigana ũhoro wa guthi iguru rĩ tugathi Jesu okire tutigathi iguru tugathi harĩera-inĩ weka atia iruga rĩa Gaturume etu na mathagu nĩkuoyo tukorwo tugarũrĩtwo mĩĩrĩ hold on wangecinda tondũ tũraria hĩndĩ ĩngĩ hold on haya muthenya wa karumbeta rĩ kahuhwo rĩ tugathiĩ kũ tugatũnga Jesu rĩera-inĩ na tugathi hau rĩera-inĩ tuikare mĩaka 3 na nuthu hapana nĩkũkwandĩke nĩkwandĩkĩtwo mandĩko-inĩ mĩaka 3 na nuthu tugeka atia tugakorwo twiruga-inĩ rĩa Gaturume na nĩ tugacoka tucoke gũkũ rĩngĩ na nĩho Enoko andĩkire na akandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda atĩ nake Enoko nĩ kuona onire Kristo agĩcoka na ngiri cia etĩkia ndĩho na wĩho we ni uradi tuhirie reke ngũnyiherie rita rĩa mbere karumbeta kũhuhwo rĩ nĩ kanitha ũkaiywo kũiywo nĩ ĩtagwo rapture kũiywo nĩguo hau igua Jesũ akiuga atĩrĩ andũ erĩ magakorwo mathiĩte ũmwe athiĩ ũngĩ atigwo erĩ magakorwo magĩtangatha ũmwe erĩ atigwo ndereba agakorwo ekĩnũngi
atwarite mbathi na speed ya igana ona agithitio ni thirikari we athike atigwo matigwo nikigwa muthenya ucio ugakorwo waruo na gitangiko tondu ngari yo yatigwo no ikaharagana hindi no igwa Biblia kiuga ati mbarathi ni thakame ni gakinya mbarathi matamu mwanyita riu ndeto turathiire mutumiririe hindi ingi tondu ni ndikiru no reke tucoke ya mehia nigetha ndukanatigwo wambe unyite ndeto ino onde cio ndakora ni ho tapotige ati tukathirira ine miaka 3 na tucoke guku riu tucoka guku ni aitagwo millennium tucoka guku tuke kundi ni gutariria gwathie tucoka guku ri andu a Israeli kinyo muthi ni moe Jesu ni agacoka na ni agacokera okirima-ini kiria bateire gitagwo kia mitamayo kana mizaituni na ni agakinyanga kirima kiu giatukane maita meri na andu aingi a Israeli mathikagwo kirima-ini kiu tondu maugaga their brother ni agacoka kana ni agoka kirima-ini kiu tondu nginya muthi matire metikia Jesu ni aciarirwo kinya muthi na hindi iyo nirio Zakaria yandikitwo ati nake ni agamaitiriria roho wa utugi grace ino twinayo natha na oke ni akamonia moko make na kuria athecirwo na ni makarira na ni akamahonokia one day ucio ageka crusade yo imwe ahonokia Israeli yothe tondu gutire mu Israeli ukora no ihinda-ini riri murango uria uhinguritwo ni waithie andu a nduriri tuhonokio ni tondu wa wega wa Ngai na ni tondu wa wega wa Ngai ni tukihonokaga reke mbicoke ndirona haria urenda kuria hindi tugacoka guku ri tugaikara miaka 1000 miaka ino 1000 tugakorwo tucenjetio miri miaka ino 1000 Jesu agaikara Jerusalemu kuringana na urutani wa Bible aikarite Jerusalemu ni tugathiaga kumuthathaiya tumete Kenya utena andu amaka kuria maumite tondu handu no wigwa atiri angi makacainita njata angi makacangarara angi magakorwo tondu kuringana na wira uria warutire kwi mundu ukaheagwo Africa ng'ima amitaware tondu ucio niguo wari mubango wa Ngai kuma ukiambiriria guthamaka na mundu thiini wa thi tugakorwo twi maroho kana tugakorwo na miri ya nyama tugakorwo na miri ihina tugakorwo tuhine na Kristo mwiri uria wina Kristo niguo tugakorwo naguo tondu tugakorwo tukahikanagia na tukahika gutire kuhika na gutire kuhikania hika riu okorwo ni urahika niguo na gutire niguo hika riu tondu gutirakorwo kuhika na gutirakorwo kuhikania hituhikanie ri ni gakorwo uninitwo uhoti ucio tugakorwo na ciumbani gutirakorwo no uria gugakorwo ni atiriri uria gugakorwo ni atiriri miaka iyo 1000 atubithia korona ne director itoro gutigakorwo na renga na hamwe guhoro wa ciumbani no nyende gukutariria tondu ndingimeciragia ciumbani ni andu aria makoragwo na atumia ingi na andu aria mombanaga magagikorwo na atumia ciumbani ciario ku nginya tene niguo ndu wothe mundu aruta wira wake Josh kaya hapo acha kusumbua pasta ciumbani ni mundu wothe urumagirirwo eno ndu wa kuga tucoke handu gatute tondu ni njui maundu ni oi Biblia muno na nigetha tuke utiganu wa mehia na maciaro ma mwiri tugaikara miaka 2 tutigakoraga miaka 2 yori tugaikara ri gutire kuhika gutire kuhikania gutire broti ya mundu riu tugakoragwo atiriri mandiko matitheragia muno ore gugakorwo no ngithoma mandiko coka ingire thiini wa roho mutheru ri no understand ni tugathathaiya Jesu na ni tugakorwo twina uhoti mundu wothe utarathi guthathaiya Jesu Jerusalemu ni tukagiragia gwake kure undu ucio no mwandike Biblia-ini haya toguo wiki wa ngeci hindi ya miaka 1000 shaitani ni akanyitwo gutigakorwo shaitani oho nona irima ria gituri andu magwa ni tuha shaitani to wikirima ria gituri ni kwihenia ti mundu ukoragwo na uhoti akanyitwo ni araika tondu shaitani ari mwe wa araika na riu yakorwo iherithia riake ria mbere anyitwo ni aria mari nake mamuohe na minyororo mamuikie irima ria gituri atiriri tugokirio andu aria othe makuire hindi otirio kiro riothe hindi kiro mbetaga kahuho ti andu othe magokira ni othe makuire me thiini wa Kristo oi mwathani aria othe makomire me thiini wa mwathani Jesu tofuri twona korwo hajikarite na harakorwo gakomwe kacio no kuhinguka gakahinguka na ithu tutikamakira
no ri wona miaka no ya ngiri mweri Saitani nyakoho aikiri mari ya gituri aikurukio gwo miaka 500 tondu akoho miaka ngiri imwe aga gukinya thi anjie ninge kwambata miaka ingi 500 kainia ka akinya haigoro ri ahigoro na tondu tindata cio ngenda kwaria muno icio ni ndeto cia hindi ngiri ndike tucoke horo wa mwiri na mehia nigetha rĩu tutigana githomo kiu tondu it's very deep it's very deep ni tukaririria January twacokereria nigetha tukorwo tuthererio andu acio Ngai atukinyaniria tondu ni undu ukwenda githomo kiingi muno na ni wala urehe ndini ndaure tondu nigite kumenya muno maundu tondu nguiguagira kuraihu muno guthikagiriria kuraihu muno riu ri twambe tuthie thiini wa riri utiganu wa mehia na mwiri na maciaro miaka ngiri imwe yathire tugathiko miaka ngiri imwe yathira Saitani ni akahingurirwo acokio na kamba nigetha riri heo hinya wa kuruma Ngai na ni akaruma Ngai na ciugo ciothe iria ciothe angihota yandikitwo thiini wa Revelation tondu ndari agi hinda riake ria ku express hindi ono reke express na ni akahenia andu aingi muno mamurumirire tondu hindi iyo nirio Antichrist agakorwo akiruta wira na njira nene ndeto icio ni ngakohe hindi ingi wangeci kana nguhe tutari mitambo-ini haya no undu aragika hora ni thomeire kwa mufia na tuthomithagio ni tuthomagirwo Bible ni mufia koguo nipeleke pole blood pressure yangu iendelee kutukua hapo tuthie thiini wa utiganu wa mehia na maciaro ma mwiri riu angeci andu ingi makoragwo mahonokete magituraga meriraga kiria gitari mehia na thiini wa andu aria mathomete kana andu aria atitacokera ringi maturaga meriraga kiria gitari mehia na gituraga kimagiaga maturaga meriraga kiria gitari mehia kiria meciragia ni mehia na timehia na timehia no nducio gatuma mature mekioho-ini tondu matiui tondu Saitani etikitie akainaina na nikio Biblia yugaga andu akwa moraga ni kwaga kumenya na nikio Jesu augira atumbire uguo by the ni tondu wondu ngukwira nikio oka ni riu eriarite augira ni mukamenya ma nayo manika muruta ukombo-ini ndukire tikitumite ngoro ndi haha nigetha mutwiroreri aume thiini wa ukombo uria akoragwo akirira kiria gitari mehia ahote kwe deal na Ngai ni wangeci ndirakwariria ni ndathumbukire muno tondu ndahonoka nderirwo ati mundu wothe witagwo mundu wanja ni nderira na ni agwithagia ndungata cia Ngai muturire wakwa ngikirwo guoya wa gutigira mundu wothe mwari wa ithe witu kana muhiki na ni ndakinyaga handu ndathi kuhoera hiki kana acio ndauga guo ni tondu aria matakihonokete kana aria ithu tondu aria makihonokete na ndo tondu akanitha wa Scott ni PCA riu ndathi kuhoera andu acio ngona ndathi kuhoera ngoma na ni ningiokire ngogeithie wi mwiritu nyonde ndageithia ngoma ndageithia mundu rume njuge ndageithia Ngai na ngerwo nderira agwithirio ni andu aya na agikurwo maitho na ithu ni tukuragwo maitho na ni tondu wondu ucio ni ndaturire ndina guoya wa gwitigira mundu wanja na ngitura hindi ciothe ndiraigua mwiri wakwa tora makuhiriria ukameririria ri ni ndaingirwo ni Saitani nacio uguo niguo thina uria ndoka kunuma umuthi wiciritie we muhia ya kuheneka ndi muhia no ti mehia tondu automatically muthuri angiona muthiritu mwega iragiria riu wewe ritwo ni mehia na makiandikitwo mehia mau ati mundu umwe ukarora na maitho neriririe nituguthoma wagenda gutureti mehia tuguthoma wega muno nigetha tuhote gutaukwo ni Biblia tutari handu haria tuhunjagirio tukainuka tukiyuragia ciuria na mundu no urie kiuria giake tareke ngwira wangeci ni ngukunengera Biblia ino yakwa kana yo yaku utuhungurire ibuku ria Galatia 5 nigetha tuone utiganu wa mehia na maciaro ma mwiri mundu wothe ahonoka atwikaga kiumbe kieru no angikorwo arari na karema thiini wa thithi gatigarurukaga kiria kigarurukaga ni mundu wake wana thiini na mundu ahonoka mwiri wake nduhonokaga ni kuhonokio ohonokagio kuringana na Jakubu 1:22 wa 22 na kuengraftwo kana guciarithanio na kiugo kia Ngai mwiri ucio honokagio te tondu mwiri ohonokagio sori tondu mwiri ni uri maundu maguo na mwini augire mwiri ni ukinyite kwaguo
no roho witũ tũgũkinya ũkinyĩte roho witũ nĩ kũnyitithanio ũgĩkinyitithanagia na tondũ mwĩrĩ ũyũ ndũgathiĩ no kũgarũrwo tũkagarũrwo tũheo mwĩrĩ ũngĩ ũtariĩ ta ũyũ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo na ũtharia mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ ngarari mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ kwĩrirĩria mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio twathi kanitha-inĩ kana ndini-inĩ twĩragwo ũtharia nĩ mehia marĩa moru mũno na ndirauga atĩ ti mehia ndĩrenda tũtwarane mũtharia nĩ mehia marĩa moru mũno na nĩ mehia ma gĩkuũ o marĩa Ngai oraga mũndũ no ti tondũ nĩ twahunjĩrio ũguo rĩ tũkaga kũheo time ya kũũria ciũria ona kana tũkaga kũheo time ya gũgĩkorwo twĩstandeire Bible tũhote kũ understand na niĩ hau angĩci ndakwĩra oma na twahunjagia na Apostle Kimani William wa kũrĩa Naikuru niĩ nĩngĩagũire na mũthenya ũmwe ngĩikara handũ na Bible yakwa ngĩmĩnyita ngĩra Kristo nĩ ndanogio nĩwe ngũtarũra Bible ĩno na ndũkananginyĩre Allah yes na ngĩmwĩra gwaku ngacoka ndahikania tondũ ndeto iria ndĩraigua mwĩrĩ na iria ndĩrahunjĩrio niĩ nĩ ndakĩgĩire ngoma icio cigĩtagwo cia ũtharia tondũ niĩ ndĩrahunjĩrio ngerwo atĩrĩrĩ kwanja angĩkorwo baba wanyu arĩ na atumia erĩ kwanyu nĩ kũrĩ mathabahu metagwo motharia rĩu ndaroraga baba ngĩcoka ngĩigua ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ndacemania na arĩa witũ ngamenya mũthuri ũyũ nĩahĩtĩirie mũno no rĩu thutha-inĩ hĩndĩ ndakinyia handũ ngĩnoga na ngĩra Ngai ndathũtharia nĩ kaba kwĩraga andũ aya ma tondũ tũmahenetie ũrĩa tũrĩ atheru tũkamahenia ũrĩa ithuĩ tũikaraga na Kristo tũkamahenia ũrĩa tũnyitanagĩra na Jesũ gĩkombe rũcinĩ tũkenyua tũgĩcoka kumagara no tũtihotaga kũmera ma atĩ tũrĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ na mwĩrĩ nĩ ũrĩ maũndũ mamo ũmere ma ũhoro wa kũ-understand ũguo twamera ũhoro wa mehia hold on rĩu rĩ tutanakinya hau reke nyambe ndĩmere ũhoro wa Westhill nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ ũrenda kũhĩtũkia ũtharia ndũngĩkire o hau nĩgetha tũcoke ndũkunde maĩ kunda maji Westhill Shelters magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ mena mũgũnda kũrĩa Juja Farm Kiambu County 50/100 kũrigania na Mwirari Primary na Athi Secondary School broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima kũndũ kwĩna mathibitarĩ na mathukuru ona borithi mũndũ wa gũtanga ũkamuohithia nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno tondũ kwĩna ngari cia ũkui na mũingĩ na mabarabara nĩ mega gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ Greater Eastern Bypass nĩ rathiĩ na mbere na gwakwo oho sub-county government offices na nginya thoko ya mũingĩ nĩ ratanywo gwakwo thogora wa broti ici 50/100 nĩ 500 kũndũ ũngĩhota gũteng'era kuma Nairobi na ũgacoka wĩra ũgacoka ũgathiĩ gwaku gatiga gũtangwo nĩ landlord kũngũrĩ kuona broti nĩ o mũthenya na matiragwĩtia ona nduduru na mena ready title deeds atĩ wenda gũthiĩ gũkorwo wagũra ũguo ũgacenjerio title deed yaku namba ciao cia thimũ wewe haraihu no mahurire thimũ ĩno namba ciao cia thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana macerere kũria Ruiru Town Gĩtuamba Plaza that floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere Westhill Shelters Limited invest today for your better tomorrow wewe niko kwako wewe ndĩrĩkia rĩ Westhill ona ndaigua ũrĩa wamataga na wega naho atĩrĩrĩ tũcoke rũgano-inĩ rwaku ukiuga wathiĩ kwĩhia ũkahonoka rĩrĩa ngahikania wahikania nĩrĩo ũgacoka Jesũ no rĩu Jesũ nĩ tondũ nĩ arĩtha na nĩ atwaragĩria na wendo na ndendaga tũre na nĩwe mũhunjia ũrĩa mũnene tondũ etagwo the great apostle of our faith hallelujah nĩwe apostle ũrĩa mũnene wa wĩtĩkio witũ kana wahonokio witũ akĩnjarĩria akĩnjũria ũrĩ wathoma ibuku rĩa Galatia ngĩmwĩra akĩnjĩra gĩthome niĩ ndathomire na nĩ kũigua ndaiguire akĩnjarĩria akĩnjĩra ndĩrĩkĩ gĩthome ngĩthoma Agalatia thĩinĩ wa chapter ya mbere kinya ya mũico ndenda uheraini tu na niyo ndenda gũkũhe na thĩinĩ wa Galatia rĩ ngĩmĩthoma rĩ ngĩkora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Galatia 5 mũraini wa 19 nĩ tũkuona ũtiganu wa maciaro ma mwĩrĩ na mehia na Galatia ĩno ĩũrira haha nĩ gũka no nyita ona nĩ twakĩmĩkinya na nĩ ho ngwenda tũmomere nĩgetha tũigue tũhote gũthererwo na nĩ ndakũhumbĩrĩria wa ngeci ũtiganu wa mehia na maciaro na ririkana nĩ ngwĩrire mehia nĩ wagarari wa watho Galatia 5 mũraini wa 19 na ririkana nĩ ngwĩrire mehia nĩ wagarari wa watho na ithuĩ tũhonokete tũtirĩ watho witũ nĩ wa wĩtĩkio ucoke uririkane ithuĩ tũ mawatho merĩ watho wa muoyo ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Romans 8 mũraini wa 2 na thĩinĩ wa Biblia ĩkauga wĩtĩkio nĩ ũrĩ watho rĩu rĩ angĩkorwo macio nĩ mehia ndifainĩtwo ũguo nĩ kiugo rĩ
tantu kithome thini wa Galatia 5 mureni Galatia 5 na nigetha tumenye maciaro ma mwiri na mehia utiganu wa maciaro ma mwiri na mehia Galatia 5 na nigetha ututaurire tondu sijatosheka bado na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega atiri na riri maundu ma kimwiri handikitwo magoma aca mandikitwo maundu ma mehia mandikitwo maundu make ma mwiri koguo ni ndina kitha icio kinyona body koguo maundu macio tuguthoma hau methini wakwa namo na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega namo ni maya umaraya ni maundu ma mwiri no Biblia ga omara no maundu ndikitwo maundu ma kingoma maundu ma gicaitani maundu ma gikwanyu muci ni ma mwiri koguo wewe na mwiri undu wa mbere wagire ni kumenya maundu ma methini waku ni urajo na kindu kia mbere ni umaraya ni turiu turithomete na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega namo ni maya umaraya meririria mathuku na urathoni yetu Bina mbere na kuoya mihianano na kuragana na uthu na kugitana na wiru na marakara na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu ningi gucumikira na kurio uriu kana kurio na maruga maria mainagirwo nyimbo itagireire ona maundu mangite macio akinoga kiuga na mangite macio athia hanini hau na warothe naho hauhoro wa muri kumwira na otauria ndamwirire na maria mbere ati andu aria mekaga maundu ta macio ri matika gairwo uthamaki wa Ngai no riri abotigire hau riu ni twathi no riri maciaro ma riu turathi no riri akithome hau auga no riri maciaro ma roho ni mumaya andu aria mekaga maundu ta macio ri matikagairwo uthamaki wa Ngai no maciaro ma roho ni mumaya ni wendani na gikeno na thayu na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na kwirigiriria meciria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiria meko gutire watho wa kugiria mekagwo riu hora dinanyita gutire watho macio wa riu reke ngunyitithie hau atanya nyita ri ndukireke ngunengererie wega na ndakunengererie menyaga wanyita tondu no gucanjamuka werwo atiriri ni kuri maundu ma mwiri na maundu macio twathoma hau iguru maria mekagwo ni mwiri nimo maturagia andu aya metikitie Kristo kanitha-ini makiriraga makihoyaga ndekera makimwiraga na wacoka ndukanyime muoyo tondu matiui mehia niki na maundu maria mekagwo mwiri-ini wao mwiri wa kwero maundu maria makoragwo mwiri-ini ni moikaine o wega ti kindu kihithe maria mekagwo ni mwiri na ni mumaya wewe ni kindu kia mbere ni umaraya koguo mundu wothe mogi na uhigitio ni Kristo ni gwotaga kumenya na ihenya umaraya ni kindu ki mwiri-ini waku na korwo ni kindu gikoragwo kwa ngoma wangicitungicemanagia na andu guku street-ini marutitwo nguo ni ngoma arume na thuri nigetha marute ndeto mwanyita mathikenie uthamaki wa shaitani no kindu giothe ki mwiri-ini ri wina uhoti wa kuga ca na kuga ujira kana ndanyita uri oga nigetha thome ringi nginyagia haha ati haha ri hatiario mwiri wa mwatha mwiri wa wangeci ni mwiri wo ukoragwo na meririria maraya uhonoke wage kuhonoka wangeci andu aingi ni hinga cio horo wa ma na hau ndaria ndaigua ta ndaria ndikikara kurukira kankumo o mundu ni ari umeririria ma gutharia turaga nyama-ini muhunjia kana ni father kana ni ari mena ni haha ni uri meririria no Ngai ndarakwira matigakorwo ho Jesu oka augire kaba ukaingira muoyo-ini utari na guoko kumwe kuri kuingira jahanamu na moko meri angikorwo ni kiga giaku kimwe tu kirakuhitithia hakaba ukirenge ugite niki tondu nigukuonia handu hangi hau gite ciiko icio ciothe tuona hau ni ciiga cia mwiri witu
na nicio Jesu ageragia kwaria no Paulo agiciana na njira ingi akiuga to stratify na aya hothie kirikaniro hothie maundu mau na nigetha uni explain to ni nyenda kuhuthiria you see gwiraga we ni wa graduate kiroho na wiciragia tu ikirathi kimwe tuko bali sana nikibira mura graduate na nikyo njikaraga he mwirori nigetha ndamucokie thi uguo ni kuga atiriri urenda kumera atiriri no huthu ati kwirireria ti mehia gwika ni kuo mehia good gutakuga kiriri na huthu gutiri mundu utangirire na nikyo ndekira nani ati wangicigi kurukogo na farafara no ya Kijabe Street no jamani na mwiretu muthaka na ndimwirorere ti kuga ati mwiretu ucio no joe ndimwigeria handu nyumba cia gendi nigetha twikende toyo no ndamwirorera ri haria kienda twathoma ri ni twero maundu ma mwiri tondu mwiri ni turawona nikyo njena mwiri twacoka twero maundu ma roho tondu roho na theinie na no dominataga mwiri no wathaga mwiri na no have gwatha mwiri tondu hau iguru geta guthomithia andu meriririe tu aca ndire kumethomithia meriririe ndire kumathomithia atiriri waigua weriririe ri ndukemene okay niki tondu undu ucio wi thiini waku na ni wetwo njira ya kuhota kuutoria tondu haria kendera gatiriri no maciaro ma roho ri ni kwirigiriria meririria ma mwiri ndona ringi na ndukanjikia ati ndukandugamie na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega na ni mumaya umaraya na meririria mathuku na urathoni na kuhoya mihianano na kurogana na uthu na kwigitana na wiru na marakana na ngarari na kuamukana na morutani mahitanu ningi gucumikira na kurio na maruga maria mainagirwo nyimbo itagirire o maundu mangi ta macio ni maingi ndana magweta mothe naho ha uhoro wa muri ngumwira nima o ta uria ndamwirire na maria mbere ati andu aria mekaga maundu ta macio ri matikagairwo thamaki wa Ngai aria mekaga maundu ta macio riu ri mao maraya mao gathoni kwamukana ona korwo mukorwo kanitha kamura kanitha ucio agacoka agatigithukania mwiri na roho mamwe ni mathira makinyagia no maciaro ma roho ni mumaya ni wendani na gikeno na thayo na gukiraniriria na gutuganaga na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na kwigiriria meririria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiriria mekagwo gutire watho uria giririria kwirigiriria tondu wa ngeci tareke tucoka hari kiu kire mbere kiandikitwo umaraya mundu wothe ni ari umaraya wake ni degree citiganite niki ni degree itiganite tondu wake controlling level controlling boards room kariwe nona haturi na muturoreri hena andu mara control haha controlling board yori thini waku ni kuri controlling board thini waku no ukararie muthuriguo no nigetha ndukamukararie ri ukeru thini wa roho waku ri kwina kindu kingi na kiu gitire watho wa kugiria gikwo no hote gwi control gukararia muthuriguo kana mukagwo no hote kwiriria mwiritu nginya uria wi gwaku nyumba ukurugagira na karugira ciana ciaku o ucio mwiritu waku wa wira no riri weriririo mwori kwiriria tikoru mwikane kwa gwa gutuma oiye no gukiretwo kuri na maitho neri twara hau Jakubu akiuga tiriri ni tondu meririria ri matumaga mundu agie na ihu ihure weka ri rigagituma riciara mehia na mo mehia magagiciara gikuo hindi ria weririria no wagia na seed no seed yo yakwe kwa urenda no uragwo ni gwi control wewe pia ndagia na seed mwire tucio ne thakara na kaigwa fiu no kumandikira ka message umwere na uma smart baby na gwonire ndaigwa ngunyerere na wigwe no werigiririe wikogwo tondu wanje kumwe wa mutwara mwiri-ini niki gitumaga andu maremo ni kwigiriria ni tondu matire matikira roho wao kudominate maundu ma roho na nikyo iguru igwete tiriri mwikaga uria mutendeire tondu mwiri uturaga ruaga na roho na guo roho uturaga ruaga na mwiri nikyo mutekaga uria mwiyendeire kogwo gutire mundu ungihota gwikore endeire tondu wa gukorwo ndetikagiria roho wake ukorwo urihota gukontrol maundu maria mumaraga na mwiri tondu marekagia kwihia makerira ni bas hawo gwenda gukwira haria kenda gatiriri andu aria mekaga maundu ta macio ri matingihota kugaya
gikuyu nikihitetie thini wa originally ndugite matikagairwo originally yugite matingigaya tondu uthamaki wa Ngai tukugairwo tukagairwo uthamaki wa Ngai wo thini witu hau aimeni wa hallelujah angikuru uthamaki wa Ngai thini witu ri mundu mugi agikaga tiriri wa Ngai wakigwo matikahota kugairwo uthamaki ri ukarora kai uthamaki ugayagwo ugakiona Jesu ni arigie na mundu etagwo Nikodema akimwira tiriri ati mundu ri undu ucio kuingirire mundu ri ugakiona Jesu ni arigie na Nikodema akiroterere ati mundu angiaga guciarwo ringi ni mai na roho ndangihota gutonya angiaga guciarwo ringi ni mai na roho ndangihota kuingira angiaga guciarwo ringi ni mai na roho ndangihota kugaya uthamaki ni wingiragwo uthamaki ni wonagwo na uthamaki ni ugayagwo kiuria ni giki tugayaga uthamaki ri kiuria kingi kia mundu mugi ni ati uthamaki ni ki reke riu gutaririe unyita hau na njira huthu pio o tore mundu mworirie Paulo atiriri Agripa urakenda kugwa mu Kristiano na njira huthu reke ngutue mundu wa kiroho na njira huthu hau harauga uthamaki ri uthamaki wa Ngai ni ki uthamaki wa Ngai ni thayo na gikeno no thingu thiini wa roho mutheru ungithi uhere umaraya ndugayaga uthamaki wa Ngai ungithi wike maundu ma gukararania wiguaga nduri na uthamaki wa Ngai nduri na thayo nduri na gikeno na nikyo mundu cia thia kwirira tugicokereria na tugicokereria ni kuri mundu umwe no korwo ndingikorwo ngimenyete Bible muno ni ndanyita uri urenda kuga kuri mundu wakomire na mwari wa nyina narikie gukoma nake amwirire aume hana ndakamuone thutha wa kwihia nake na nikuo tugukorwo tukirikiriria maciaro ma mwiri na utiganu wa mehia na yo Water Life International ikunda mai ni undu wa Water Life International Water Life International magithie na mbere na gukuga ati ni mokite na mubango mwega wa kwenja borehole andu aria menjete makiria maithi magiri mwe na igana ni mwega guku Kenya na ingi makiria ma magana mugwanja East Africa hado ya Roma na ni umena horo mwega wawe ukoretwo ugithinika ni mao blotini yaku uthinikite ni mai mucini gwaku kiganda-ini giaku mathukuru-ini ona project-ini ciaku cia mai kana urimi-ini waku magakiuga ni mokite na mubango wa kuriha mai kahora kahora mubango uretwo borehole malipo pole pole imagine uratoforerwo mai ma borehole urihage kahora kahora ndirenda nayo raini itana neneha utengere kuria Ruiru town nyumba etagwo Water Life building kurigania na Reri market na no mahurire thimu wi kuraihu namba ya thimu ni 0722 namba ya thimu ni 0722 730-626 0722 730-626 kana 0721-800-151 Water Life International. Water, we know water is life. Dugathi haraya niturashokereria Pastor Kim na ngetha akorwo agitwira utiganu wa mehia na nini na maciaro na twauga uhotage gu control heaga ni gututhomithia kuhe roho witu hinya ugakira mwiri tondu andu aingi ni gukirwo makirirwo ni mwiri roho wao ugakundera na mundu ehia cokaga kwirira akehuraga githuri muno na kigiriko kiigi. Good morning Kameme TV muthingi wa ruriri twagicwa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ni ngwendete muno ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention.
attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwo kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. Kwagiriria gatiba na njira ya gucenjia icunjĩ imwe nĩguo gũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya ũtongoria-inĩ na ũkinyanĩria wa motungata na nĩguo gũithĩrania marĩa marĩ BBI-inĩ. BBI Express nĩ marakũrehera tabarĩra ya gũthomithia riboti ĩno. Atũheka mweke nĩguo tũrenda kũhinyĩria andũ arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera. Nĩ o mũthenya wa kiumia thaa 1:30 nginyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ndoima barabara njikie mahiga ngiuga thirikari nĩ gũgĩkĩte andũ kĩndũ ciayo nĩ gũgĩtĩna kĩndũ gitũ kĩhandũ. BBI Kenya moja. tuongererwo ndagika o 5 kana 15 au hau uguo na no ni ngumenya uria ngwariria na director ni njui rimwe nake ni athikagiririo uguo akaheana kiugo giake ona korwo ndakiri murikiru na kiugo mono etagwo wa mula ni ani ukaga kumugeithia riu ri ni agituhe ndagika na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukimenya maundu megie utiganu wa mehia na uria ungihota gukorwo gikuma mehia na auga mehia ti ndira, mehia ti baba wanyu, mehia ti guka wanyu, mehia ti guthikwa ngomi, niwe umenye we mundu na mundu ucio ni andikitwo mwiri ucio ni wandikitwo thiini wa Bible ati na mumaciaro ma mwiri ni maya ni umaraya, ni kuiguanira wiru, ni kurogana, ni guthia magongona maria matagiriire na nigetha mwiri niguo wendaga. Koguo mwiri niguo wendaga na mumaciaro ma roho twathomerwo maciaro ma roho ni gwi control mwiri ucio waku, kwendana, kwiciraniria meciria mathayo kana ndirahujia jogomete ndiguthikiriria giguhunjitie gai atone giago kahinde ni ukuhunjia ndi maririkanagia una wathie ndi maririkanagia na riu ri twathie na mbere na kumenya atiriri aya undu wa mbere Pastor Kim auga ni ati ndukeurage na meririria haria ndiho na ni ndirakinyira muno makiria ni anjiri atiriri haria handikitwo mundu warora mundu wanja na ritho no mwiriririe ni wihitie ono tahutitie. Jesu okare ni amenyire andu ni mahetwo mawatho ni mutha na thiini wa ibuku ria Mathayo 5 Mathayo ni andikire uria Jesu augire Jesu akiuga tiriri ni mui ni kwandikitwo ati ndukanatharanie ni mweritwo kwanja ni mweritwo ni kwandikitwo ndukanatharanie na reke nguhumburiri ndukanatharanie no riu ni ndikumwira uguo ngumwira atiri mundu wothe ukarora mundu wanja na maitho last free na ni Jesu waugirio akiuga last free mundu ucio na kwiriria ni arikitie gutharia nake niki tondu hindi ya wara mundu in that angle wakiria level-ini waigira last free already you are spiritual man ni akua mwiri ni wokira already ni watharia nake riu thiini waku no nyita ndio tigitio gwika kitendo niguo Jesu endaga kumini na nikio augite tiriri thiini no the 20 ithano mureni wa 25 haya 28 turoragira hau 28
tororagire jaragie tororagire hau uguo ni mathaithano muri-ini wa 728 na nikio getumire Jesu ureketie kwirora mundu tondu Jesu ndatuclassifyaga mundu na nijugaga ukaingi mundu ti mwiri mundu ni roho wikaraga thiini wa mwiri. Haya mwari wa 27 yura atiriri na ni mwigwitie ati ni kweranirwo atiriri ndukanatharanie no ni ngumwira atiriri o mundu o wothe ungirora mundu wanja na mwiriririe ni arikitie gutharania nake ngoro-ini yake bas neri ko timwire-ini ngoro-ini tondu ngoro ni kugwikaraga roho tondu wamba wa muona ri koma nake yes wa mwiri rest free ni kuga atiriri you have gone excessively reke njari na ngori tandurika munyite ni wathi wa muruta nguo wa muona wanje gwika ndeto icio njaganu nake already roho-ini we ni ugithariti na riu rikawe uragituthomithia ati riu ndiraguthomithia atiriri nigetha ndugathie uguo ri nikio waheirwo roho mutheru wewe nurathi trust free uge control. Haya reke ni njuragia practically tondu we nduri hinga ndingitike we muhunjia uguo ri nduthiaga ukeririria muhiki ona tirimwe ona timeri wikaga atia ni we control tondu wa riri uguo ukoragwo tharitie ukoretwo tharitie ndikinyaga ha gutharia ni ukorora muhiki tarugithe wangecireke twarie nawe tutige kwariria nene nanja githe nduri hana we muthaka na niju muthuru waku ni murata wakwa no okay ndirenda kuga no ngikwiriririe no handu ha gukiria roho wakwa kuigua guo ndiraigua ri uri ngika ni we control no reke nguonie nigetha tuhote kunyita andu othe ma understand he nyamu etagwo Bible science ithomagwo theology Bible science ri ingigwa tarito ri ni kurituhira andu othe makorwo ma classify to ta nyamu nigetha nguteithie ndeto yo na thiini wa mundu mwiri-ini wa mundu o toria mbembe irutaga pollen niguo mwiri wa mundu urutaga pollen hindi ria arakinyirirwo ni kubatara ndeto yo ndio niki ni tondu twina iritu na twina anake na twina atumia me kanitha-ini maturaga meriraga mehia mekire magitharia reke tuthikahora nigetha tumenyane iyo Bible science rauga atiri nyamu ndihana mundu tondu nyamu ingienda ndume ni bunjaga kibu igathie kwina andu bas ni niki nona tukirespect mwana wa nyamu no thiini wa maroho maitu tugaclassify ta ngai nyamu ndiri control nyamu ona ingikorwo ikibatara maundu mamwe ona twi haha ndigwitigira tondu ndiri na control nigi tukeheria tukeheria tukaheo roho wa ngai tugakorwo twina maciaro tukagia control ati no tu control atiriri ni ndaigua guo no ndigwika uguo na kuigua guo timo mehia gwikara gubanga na kwanje gubanga gwika na niho Jesu arauga already ni urikitie gutharia tondu waigua guo watorio thiini wa spirit wanjigia kubanga kuria mugucemania uria kumwariria na ukabanga kindu njiguaga gitwo mistari nigetha riu ukimuingirie box yake mwiri no thiini wa spirit yaku ri na ningwenda kukurutira wira andu aingi maranyona andu aria manacemania nao makaigua ni maingira na mendana thiini wa spirit uthiaga kuoya thimu muhurire ugakora nake ni gukuhurira agikorwo mwingirante in aspect ya maundu macio ma kimwiri na ni mwanje gutorio tiga ringi maundu ma biashara kana maundu maria mungika uthia kumuhurira ugakora yako akwira ngai ona niwe gwiciragia already in the spirit ni munyitanite mugeje kubanga tondu twa gukorwo ati kana we mutumia wene kana we muthuri wene kana we muiretu mwanje kubanga ntu maundu twa guthi kuonana kimwiri already kuringana na ngai mukoragwo muthariti o mugibangani tukuringa tondu ngai ndaraga mwiri araga roho nigetha riri agu control tananje kubanga are you getting now kindu giki gitanaga ihu kindu giki gitanaga guciarwo kigo mbegu yake ingira ri yuragirwo hau koguo rauga atiriri andu aria makiragwo ni mwiri ri andu aria makiragwo ni mwiri roho wao ugakundera makorwo mahana ta nyamu andu aria makiragwo ni mwiri makaremwo ni kwirigiriria biblia ndimetete nyamu yugite mahia na mugunda mwirigurire gutiri kindu gitangiingira na kebwire thiini wa ibuku ria Roma Paulo augire atiriri ungitwara na meriria ma mwiri marehanagiriria gikuo ego mundu ucio ni gukua kuaga thiini wake akaga thayu akaga gikeno agakorwo ndari na joyful ona ta hindi na thiguku riu rauga atiriri urenda kumabundithia ona mona meririria matigaki ndenda kumera atiriri wona weririria ri ndurite
no kwiriria minomo tondu mundu wothe ena kindu kiu gya kwiriria na wangeci no akiandikitwo niguo ndiugite nduke hare Jesu no nginya guo no riu wacoka woka wari watiriri wathathaũrĩrwo biũ tondu Kristo akiaria aragia Old Testament Paulo kana ho aguthathaũra kwĩra maũndũ macio monekaga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ kana wi bishop kana wi apostle wi namo thina nĩ kũmakĩrũka no rĩu kũmakĩrũka ũmekere nĩho wehia no kaga kũgaya ũthamaki wa Ngai na reke ngwĩre ndeto icio tũigua cia marakara cia mwĩrĩ icio twathoma mũndũ ndatiganaga nacio nĩ kũhonoka utiganaga nacio nĩ kũhota gũcontrol kana rĩrĩa ũkauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũthiĩ mocarĩ kana ũthiĩ kaburi-inĩ tondũ no mocarĩ tu ikoragwo na mũirĩtu wanerirĩria mũirĩtu mũthaka ũtaire ũngĩenda na mwoneke handsome ũtorĩa ũngĩenda na mũroraga kũu mũtarĩ nguo na mũtingĩhutania tondũ nĩ mũkuĩte nĩ no kanitha-inĩ ũrĩa thomaga witũ wa bishop ũrĩa twĩtigĩrĩte na tũkahe gĩtĩo bũrũri witũ kũu gwitũ gwĩ cioroci kĩa ladies na kia men ina tũrĩ honoku na tũthionaga na ũmona hau thiĩ twĩthione tũnawathi kĩoro no bishop nginya nake nĩoĩ no mũcemanie kũu mũthondekanĩre kũu mũgĩcoka mũcemania na kũrĩa ningĩ ũramwĩra bishop kũhĩtanire tondũ wake mũndũ nĩarekagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo pollen haya gĩthomo kĩa mũthĩ gĩgũtũthomithagia atĩa tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo kĩa mũthĩ kĩragũtũthomithia atĩrĩrĩ he mũndũ wekire gĩko kĩa mwĩrĩ atũraga eriraga oĩ nĩ mehia manene mũno marĩekire no nĩ atĩrĩ nĩ maciaro ma mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũkĩra rĩngĩ o gwĩka atĩa riũkia mũndũ waku wa na thĩiniĩ ĩtĩkĩra roho mũtheru akwarĩrie tondũ ũguo wekire tiwo mũico waku na reke njuge ũndũ ũmwe very touching atĩ ũndũ wothe wĩkĩte na ndũnakua wĩna chance ya gũkĩra rĩngĩ ma wĩna chance ya gũkĩra rĩngĩ na kwĩra Jesu nĩ sorry na ndeithia mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ atuĩke mũgima nĩ kũhota kwĩrigĩrĩria nĩkĩo ũrona famĩlĩ yaku nĩ ĩgwĩte tondũ ũtũra ũkararĩtie mũthuri waku na ngarari nĩ maciaro ma mwĩrĩ ũtũra ũkararĩtie mũtumia waku ũtũraga wĩ mũrakaru nginya nĩ ciana iria wĩciarĩire wĩ control na nĩkĩo wonaga tarĩ ngui ndahonokire ndĩhonokete mĩaka 20 na kĩndũ na kiugo gwĩtana rĩtwa ta donkey na gĩkũyũ rĩtirĩ rĩathire thĩinĩ wakwa no ngwĩte no ndĩrigĩrĩrie rĩtikaume handũ ha ngwĩte donkey kana ngwĩte dog na gĩkũyũ ngwĩte Jesus ĩtondũ koguo ũtũraga ũhingĩrĩirie madonke na madogu kũrĩ-inĩ nĩ tondũ no mwĩrĩ-inĩ waku nĩ mwĩrĩ-inĩ na no maume nĩnyita no Paulo akiuga atĩrĩ ndĩkie biũ thĩinĩ wa Kolosai 3:5 tuai ciĩga cianyu iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ta ikuĩte na akiuga kĩĩga kĩmwe wega biũ nĩ maraya koguo gĩa kerĩ ngarari akiuga tũtue tu ta cirĩ nguo ciĩho no nĩ nguo citingĩhota kũfunction na kĩbongo gwĩta atĩrĩrĩ mortify nĩ kũraga kahora nonaga root canal ũrĩa igego rĩkagwo no ũrage kĩũndũ kĩu gĩotharia kahora gĩthiĩ gĩkuĩte o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩtie mũndũ waku wa na thĩinĩ koguo we wekire ũguo rĩ ndũrĩte no tige kwĩmena mũno no tige kwĩnyarira ũkĩonaga atĩ we nĩ wehĩtĩirie Ngai biũ ũkĩra tondũ we ũkĩgwĩte Kristo rũga ũkĩra na nĩgetha Kristo agũtherere thĩinĩ wake haleluya tũrĩkĩrĩrie kiugo kĩa mũico no tũhoere kiugo kĩa mũico nĩ atĩ wangĩciguona tarĩ ĩno Tuesday itũ hihi ĩngĩgĩkorwo ngwenda kũmwenda Christmas thaka na mũthenya wothe wa Sunday thaa 3:30 kinya thaa 4 no tũgĩcemanie ningĩ ngĩkũruta kiugo kĩa ũhoro wa ma oha Kameme-inĩ TV Sunday thaa 3 nginya thaa 4 Facebook yakwa nĩ Pastor Kim Facebook yakwa nĩ Kim King YouTube yakwa nĩ Pastor Kim King namba yakwa ya thimũ nĩ 0722337532 0722337532 no njũrie kĩrĩa gĩothe gĩkũhĩngĩcaga no tũhoere harĩ hau na no ngũtare maũndũ maingĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ũgĩe na Christmas na wĩrigĩrĩrie merirĩria ma mwĩrĩ wĩrigĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩtũma maciaro marĩa mangĩtũma ũcoke kũigua nĩ wemena na nĩ werira na ndũrĩ mũkinyanĩrĩku na wĩigue atĩ rĩu ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũkũhũthĩra na kwĩrira maũndũ macio no ũhote kwĩrigĩrĩria no ũhote kwĩrigĩrĩria gũthiĩ kwĩ mũndũrũme ũcio no ũhote kwĩrigĩrĩria kwaga gũthiĩ kũruta mbara ĩyo no ũhote kwĩrigĩrĩria gũthiĩ kũnyua njohi ĩyo gũkoma na mũirĩtu wa nyũmba ona kana your sister kana andũ arĩa angĩ wĩriragĩria kana gũthiĩ kũragana wĩrigĩrĩrie tondũ no ũhote kuga ca na nĩkĩo Biblia ĩgĩte atĩ ithuĩ tũkĩhonokete no tũhote kuga ca kwĩ maũndũ marĩa mothe maumanĩte na mwĩrĩ-inĩ tondũ tũhetwo wega wa Ngai otherwise reke ngũhoere we mũrwaru
ke nguhoere we uregwo tari na thayo ke nguhoere we uregwo ati no hinyirirekeire na nigetha Kristo kirie ngoro yaku awatwa gucokeria ngatho ni atwiroreri na andu othe marutaga wira Kameme ona nene Kameme na aria othe matangathaga kuo na andu othe toro maratuona angi makomete gitanda matitwaraga angi marwarire mirimu miritu angi metereirwo ni andu o mehere thino no thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa Kristo na roho waku uria heanaga muoyo uria uriukagia miri iria ekuite ni twariukia miri no na ni twamahonia ndwari ici thiini wa ritwa ria Jesu mutwe ndukanacoke kuria mutumia uyu ndwari ici ciothe ciino ihonwo na ndoya matwikire agima ni tondu waku ugitire andu athini wa Christmas makeinuka na magitire micini ona magie na thayo na gikeno na nundu wa Jesu muro wa Ngai ni twahoya na nitutikia amen. God bless you and amen. Nigagitwa Pastor Mwatha Kim. Thank you Pastor, God bless you. Thina mbere na gukorwo ukihujia wega wa Ngai na uria augire andu wake matikore ni kwaga umenyo. Thina mbere na gukorwo kimathathaurira na nigetha matikanore ni undu wa kwaga umenyo. God bless you so much. We are humbled mwaka ucio wothe ukoretwo gitwarana na ithu. Ngai arokurathima. Thank you, amen. Tuthini ni warugambi na nigetha tukorwo tukiingira thini wa ndurumeni matura-ini twina kihumo wa maina no mbere ndaya twambe tuthi thini wa rugambi na nigetha tukorwo tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa magania make. Njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria. God bless you na no tuguto